Karibu tena gũkũ gwa Gĩkũyũ Daily News, na angĩkorwo mũkenituĩka wa gũ subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thenge. Mũthekania wĩ gatũ na no mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ũĩkaine ta Kĩnyanya nĩatigĩte Akenya hamwe na mafans make magegete mũno na mathamĩtie tũnua thutha wake gũcokanĩria mĩario na ciugo gũkũ nenda-inĩ na mũthamaki wa Kĩgoco, King of Kĩgoco, Ngarũiya Junior, thutha wa Ngarũiya gũkorwo agĩ trend mũno na ndeto cia gũthũkia na gũthararia igongona rĩa mũini Sammy K hĩndĩ ya concert yake ya ndingĩriganĩrwo ĩrĩa yatabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Stadium, na thutha wa Ngarũiya gũtumũra gĩcanjama na gũconorithia MC Jimmy Kajim hamwe na Kĩhenjo, rĩu nĩatigĩtwo haceke gũkũ nenda-inĩ thutha wake kũhũrwo mbara nene, mbara ya gĩthigithanio nĩ gĩkundi kĩnene kĩa ahũthĩri a nenda magĩkũmithia mĩtugo ĩno ya Ngarũiya, kuona nĩakoretwo agĩkuruhanio na icanjama ta ici. A few months ago nĩakuruhanĩtio na gĩcanjama kĩrĩa kĩatuthũkire igongona-inĩ rĩa mũini Mũigai wa Njoroge rĩrĩa arĩ na anniversary event kĩharo-inĩ o kĩu kĩa Ruiru Stadium. Nĩkwahithũririo atĩ Ngarũiya Junior nĩaconorithirie mũthekania Kĩnyanya thutha wa ũrĩa gũtuĩkaga atĩ Ngarũiya nĩarutũrũrire na gũgĩkania comedian ũyũ njukwa-inĩ igũrũ. Ndeto iria Kĩnyanya augire nĩatigirwo na nguraro nini cia magũrũ, kuona arĩ hakuhĩ kunĩkanga magũrũ nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Ngarũiya Junior, na thutha wa mũini ũyũ kwaria rĩa mbere igũrũ rĩgiĩ gĩcanjama kĩa Ruiru hĩndĩ ya Sammy K nĩakoretwo haceke nenda-inĩ, andũ makĩhithũria nĩma ndeto iria Kĩnyanya augire ciĩgiĩ ke nĩ cia ma biũ, na Ngarũiya took to his social media pages kũrekereria ndũmĩrĩri na kuga Mwathani arokũgitĩra kũrĩ mĩtino ona mogwati-inĩ mothe. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgucĩrĩirie andũ na arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũkũmithia mĩtugo ya mũini ũyũ, makiuga ke nĩ ũmwe wa arĩa macũngĩrĩirie Kĩnyanya kuona ũgwati njukwa-inĩ igũrũ matongoirio nĩ Joy Rose, akiuga ameni o ta ũrĩa agĩtĩire Kĩnyanya wa mũikia kuma njukwa-inĩ akĩmũgitĩra ũgwati-inĩ, hallelujah. Onake Sherry Jones agĩcokeria Ngarũiya Junior na kuga Mwathani arogũcenjia ũtige kuona tarĩ o we wagĩrĩire mbere ya atongoria, na ũtigage gũikia ona Kĩnyanya njukwa-inĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai akanyihia maigane njagathi. Andũ na Akenya makĩumĩria na njĩra nene mũno gũkũmithia gĩko kana ciĩko ici na icanjama mũini ũyũ akoretwo agĩkuruhanio nacio. Kĩnyanya akĩyumĩria na kuga through kũhĩtũkĩra nenda ciake atĩ niliongea mkasema ni chuki, akiuga ndeto iria aheanĩte ciĩgiĩ Ngarũiya Junior kũmũikania njukwa-inĩ igũrũ aca ti cia maheni, kana ũthũ akiuga cio chuki. Ũguo nĩguo mũini ũyũ amũconorithirie, Akenya magĩthing'ĩrĩria mũini ũyũ acenjie mĩtugo yake na atige gũconorithia celebs na aini arĩa angĩ. Amũciganagĩra nĩ gũthonganĩra. Gĩkũyũ Daily News, subscribe.